Yogia kenjirora ndikiri smart na mwaka uyu ndathie thiko ciothe abotige ona we smart no ni ndiramenya mwihumbire uyu guo ri ni wa Friday haria Kiambu Road ni undu wa thuri aya akuru makihituka korera gutua nathi gutega saibo ndungienjeri uga turia birthday mwe koguo ni gitegerero kana urenda kuga Otokiende kuonania kameme tutiriagwo we niwe waiga athuri acio makihetoka meke atia magakihota njuhi gagikuruka Joy kemeruka kemeruke ndina gathabari kanini omuthi tamaka ona urikihe rutha ona ni urathi na ndarira muthikiriria tutingirikia show wote muthikiriria ni ukohe rutha ni na problem na nona ni ndoka maidia wathie kuhara ndakurera cake so wathie kuhara wena nyamu sikumbuka guku tari andu aganu atekniko mokite ithaa riria riega mokite ithaa riria riega nigi no kumea no aguka kuma excite ni mahoya matirahota kuruta tore we kuria iguru ri tore we kuria iguru akimenyerera gakigwe. Good afternoon. Good afternoon, how are you? Very well, thank you my brother. Umelala aje? Vyema. Ukaamka aje? Mia kwa mia. Dreams. No dreams. I am just good. Ta imagine ni ndirika kurota. Darotete tene. Kurota? Tene digeririkana ni darotete. What's the problem? I think I just sleep like a baby. No. No. Kawe utarigita kugia mwana. Ngoma gatakana. Gutire kindu ta kiu. Ma. Gutire. Taetera ndibura gakwa riboti. Uwe ngoma gatakana ni kuga atia. Haya. Gwitu nyamu tugia andu ta tuu. Na nyamu ndi gutura. Ni guturaga. Ni si. Ni ndeire wega. Wora ire atia. Ni oria ngomaga na mathina maria wanjiri umagiririo tuko oria komano akimenya nake nyina mburu akiri hau ni na ni ndi haha ni ruguona ithu tukomana na nguo tucoka gukora ni tucirutire rutimenya ngira ori na miaka itu ndungiingira ori rutari nguo neho ini haya ini utiana tawe haya kana ndiburu kana muthoni ithu ni no nginya ngome na nguo ni na taundi igwa matugata korona rugari ti utuko Otane ore nginya hoya miuko uriku urugari uriku Reo nginya ya mihuko no kire thayo niko chonjo hata mimi niko vyema na no akamia mathaa maria ndakiuma nyumba ni maria maranji koguo ni waria gaceri kana kamuchere ndanywa yogati haiye aya ndagika yo ndu agukiria the throat na gukiria the gut the system yogurt fata ndugagikiriire guko tondu ni gutikirega andu agugithambia ndi sawa koguo na maratathi ti maratathi murene athire rutha mweri 20 kagithire na maratathi ati ni gocainaga gocainaga kila kitu gathiti acha gatonye gicitierega wanyu ni inukire nacio turacirigaringire ati ta maratathi mauthie bathroom no ndikire na uru ona ndie na uru ndakena ni gukuona na ndire mukenu yes what are the plans for this year for me for you taimadini by the dire diraria na ngai tina ngai no ni guthi mahoya on Friday reto Vincentian Retreat Center kuhiga Friday ndijirigite guthi vigil mass ri ko uri twari andu ngiri 21
ina these ndai mara one baby riu mari ngiriana Father Anthony atwethere kundu kungi. I'm telling you. Yes. But let me tell you. Riu ni ndrecirie kugathi retreat. No menye ndetanagirwo. Riu thi uguo ni mundu gwitwara. Kari kurugia mwaka. Gutire mundu atete mundu. Gutire. Gutire tanagwo. Oh, you've been there? Yeah, of course. I feel it's a very good place. I'm telling you, there is the presence of the Lord. Last year I did Heaven's Gate. Yes. This Friday I want to do there next week. No, Vincentian. Is one of the coolest places. Oh, amen. Ugisemania tu na Jehovah. Na Ngai na uigue nima. Ugicomoka kumuhe kaundu igua. Friday next week I'll be there. After my show. Hagura mibango ndari nayo. Haya. Ya kumbana kana. Atiriri. What is wrong with your brain? Ngiuria tondu nakorwo we mibango iri ngibangura either guthi kunyua njohi aria ndigo na kwambata kuu rugongo no ngikorwo we ni wanjira ni kwega I will go next week on Friday. Yes, on the 10th I'll be there. Nigetha riu nyanjiririe nditi ya mwaka uyu na mweri uyu no my birthday month. Yeah, true. So riu nigetha ngerie na Ngai wakwa. By the way, nani ni birthday month yakwa? January. Yes, of course. Haya ganekio tuiguanaga tiga utandwaraga wega. That's always been. Oh, January what date? Ya gwere date 15th. Yes. Ndiye mweri wi mbaya. Mweri 15th. Yes. Kwa na 11th. Oh, haya na Karago no mweri uyu. And it will be on a Saturday. Na Jaki wa Barire ni mweri 5 na Diburu ni mweri 7. January. January 5th. Ni Jaki wa Barire. To tugiki ati. 11th ni Dibul. Tutigicokanira. Karago ni January. Nawe 11th January. Wow. Yes. Na nie mweri 15. Yes. Eno agakuruto. Daruta go. Beno akarucha igire. Daruta durore kanwe. Eko botaga. Kwezi wagu kokakeru mweri wa 3. The 15th January. 15th of January. Ah, that's correct. Wow, that's nice. Yes. Dibuli 7th. Oh, 9th. Dibuli 9th of January. Karago ndecire ni 10 na kindu no ga 10 na 11. Karago. Jaki ni mweri 5 ko no gutwanjiriria. Ona kira tungika. So birthday month. Yeah. Ni ura no munde Jaki. Inyu mwivange na Karago. Munyitane we. Dibulu ethe mundu. Dibulu no marute, Dibulu no twike itu nake. Nake Karago ri tumunengere mundu tukumunengera uriu. Kwena birthday January. Otare ndandu akuru. Karago. Karago. Kenya je mwaka tutari na Karago. Toje na mundu ki utari Karago. No ni wana kiona riu. That's why I want to go to that retreat center. Yes. Na agikorwo we ni wanjira na hena ma January babe hena 22nd, 27th, Nean 28th. You know, I am let me tell you about let me tell you about January babies. Yes. Something that maybe probably you don't know. Yes. Ciana icio iciaragwo January they are classified as love babies. Oh, love. Yes. Mokaga ni undu wa andu eri kwendana. Yes. Andu acio mendanite umwenda ucio ri makakurigana matiririkana mwana ucio agaciarirwo kiwendo giki maigahirira matiririkana haria gekatia love babies metagwo love babies. Oh, we are love babies. Yes. Oh, to all the love babies. Oh yeah, born out of love. Yes. Riu nikio ndona horo kiria ya ingi magiciaritwo ndi undu wa andu gukiendana ri gwe maciaragwo ndi undu wa ciari ao gutaririra magena na ukaigwa muthei gaca merike ndarigana na January ndikwenda meria dawa ringi tondu rio rihiuhu no ngiona mwana atia ciarwo January love baby love hawakukumbuka mtoto anazaliwa saa ngapi ona nimkoigua wakapendana tu pale wakapendana ukaigwa mubrai aciona no marageririe January karoka karieki gai mweri 15 mweri 9 kwanza tucokete gucokisia na cukuru you can imagine na tumete holiday ruta Jaki ona ndio akuri aki halafu ona gengi
Arabu. Can you imagine? No toga gicokeria Ngai ngatho. Riu koguo nikio ndina mubango ucio. Riu ndathi hau tondu ndinaje mwaka riu ndirawanjitie ndi kuria no kirasi ri. Riu kuria ndathi retreat. Ne nie na Ngai wako. Nawe no nginya mutwarire. Okorwo ndi ukwenda kugia na ihinda riega na Ngai wako. Talk to me. No nginya uthie na kindu gitagwo mabataro mako. Amen. Real. Demari. Real. Yes. No thio mari. No aririe Ngai tamangana ni akamaigua. Ni akamaigua. Na ni ajiguaga ni ngumwariria. Hapa kwa hapa. No githie ningi ugitheretie. Ni gwitheria na here. One. Uthiro ndegete Saimo. Thank you. Wi gukinya ni hau ni kwamba gwitheria. Kuhera. Niguo. Ikurehera kunyiha. Na ndare mabataro makwa na makiria gucokia ngatho ni maria maingi anjikeire. Very good. Wow. Ona riu ni ndoka ndina roho mwega. Roho ni mwega no ndakirigwa kwa gukihumba atari kuguthia. Ndona muthigire amenya uria wikirite. Ndona bisa. Reke andu aya ona ni mathi. Ni mathi. Batire hinya wa kumeria. Ona kamera kaka. No get smart. No, get smart. Niko smart. We bull, kwani unaangalia mama yako mapaja bana? Ni nini bana Mtu anakuambia uko smart, ni nini bana ukitana kona ndevu bwana. Ndevu ni kusema nini? Yaani mama yake. Gairo wake ngoja bora. Era gajagi. Ekero. Nema hizo. Kero. Na kero. Yogia kejorora ndikire smart. Na mwaka uyu ndathie thiko ciothe. Abotige. Ona ni ndira wi smart. No ni ndiramenya mwihumbire uyu guo ri. Ni wa Friday haria Kiambu Road. Ni undu wa thuri aya akuru makihituka. Korera gutua ndathi gutega. Saibo ndungijeri uga turia bathi ndimwe. Koguo ni gitegerero kana urenda kuga. Weno. To kende kuarania kameme tutiriago. We niwe waiga. Athuri acio makihituka meke atia? Imakihota njuhiga gikuruka. Yo kemeruka. Aja kemeruke. Ndina gathabari kanini. Omuthi. Tamaka. Ona uriki he rutha. Ai ona ni urathi. Na ndarira muthikereria tutingirikia show. Wojo muthikereria. Ni uko he rutha. Ni na problem. Na no ni ndoka maidia. Wathie kuhara. Ndakorera kexo. Wathie kuhara. Magota na tonya mo. Asa ndagira bithi. Na ithu to yago ya mwaka. Ndiko ndaraire tu aya. Magipange wega. Wagira school fees ya Adrian. Uhana uriu. Ni ndirathi. Ni kuma na ihenya. Ni kuma na rua. Acha kundu kou ndo menya. Kundu kou. Ni kuma na rua. Kundu kou. Mundu ugiraga bithi na akiru karigwo what is the problem na ni agiukire. Na ni biagira kuriwe. Tukire tiriri. Baba ndire ni athamire Ruraya. No ti Ruraihu ni ha Dubai. Ai no. Koguo rathi no coke. Ndigagicoka Monday. Wacoka Monday. Nigetha tucoke na mwana. No giki ati na ukena ucanja mu. Ithuĩ twikaga kindu gitagwo riri cordial. We are cordial. Yeah. Tutire problem yo koragwo ya bara. Riu tono korwo tona mwana wake ahinga cukuru ri. Riu ni mwana uragire. Ndi muiyire. Koguo riu ni urathie. Era muthikire ni urathie. Ni ndirathie. Na riu tondu kou ndaigua kwina mbura nyingi muno. Andu aria me Dubai ni magutwira uria guikaire. Kinengero ni agukinengera mwana ceki na andikaga ritwa riakwa. Na ni mwaka. Na riu njuri atiriri. Akinengera mwana ceki. Ceki niwe. Ni. Na no mwihumbeire ceki kuma. Na ni kono ni ukugiraga ri. Asa, ona tie tondu mundu othe ni amuvire on. We moved on. Tobe to agree. No nega ndakone ati ni ndacuhirie ati ndageciria ati ni ndacuhirie ri ambe igwe ni nyuma wira reke ndabe nguria atiriri ni hari matha turigeragira maundu maingi muno na no nikio ndirathie retreat ni hari mundu ungi kana ithenya ria ithe wa Adrian ni yoirwo ni mundu asa ni no wetu no ndio ria mundu no marito na tungithi kiriniki ti marito ni Adrian Njoroge father tukuragia ngoro-ini ni riu ni ria mutheo cio nguragia ngoro-ini ya tumutete muno kana kanya ithenya riu atigire kana ni asa baba muzazi ndio analea no kurera ararera no riu no egwicemania na marambuca ma muturire macio ni Ngai ni amurathimire mbere yakwa ni mire thoko
Ndĩmũcokerie ngatho ndĩmwĩra happy new year no nacemania na marambuca na marambuca make nĩ mandire mwana ũcio wao koguo akĩmĩkĩre kĩrore ngĩkinya no kũnengera njethe mũndũ ũgwĩtwo kĩama wa Emirates andware ndaci kũrĩa Abu Dhabi njoke Sunday nĩgetha Monday twanjĩrĩrie rĩu nĩgetha tũgĩkinya Friday rĩ nyingĩre retreat. Ni sawa. That's the plan. Wachoka rĩ. Adora njĩra cikĩrĩ tenda. Wachoka tukaria na video call. Wagicoka twarie na video call. No ngĩkĩra nginya nginya gũkũ. Ndirarega. Ngĩkĩra nguo ndaihu. Ona gũtirĩ mũndũ ũrarega. Ũcio nĩ mũhumbĩre wa ceki. Mũndũ wagira ceki handũ na ndaramĩgira hakuhĩ. Yamĩgira kwa chifu. Mweri ũyũ no andũ gũtwarana kwa chifu. Mũthikĩrĩria. Na ndarĩima 10 na kĩndũ. No problem. Nĩũkũhe rũtha. Be allowed. Na hau nĩwetĩkĩra. As long as wendete tondũ hegũkinya mwana nĩ school fees. Atĩrĩrĩ, nĩ atĩa? Ndingĩra nikĩ ũtinde ũgĩtũgia gĩcokaga na mwana. Na mwana ndarĩ ũkeika. Very good. Thiũke na mwana. Ĩni. Na nĩ wega. Ũthoni ora mũregu nĩ mũkũnengerwo manto no wega mũgathikagĩria mũkiuga nĩ manto ya mũthemba ũrĩkũ. Tikũgĩraga school fees harĩa ha Kairũ. Ego manto nĩ ĩrĩkũ? No nginya nyita wega. Koguo nĩ ndamwĩra mũthikĩrĩria aigua ndirĩ kuo amenya niĩ nĩ ndoka na ithandũkũ na nĩ ngumĩra. Na nĩ ũraumĩra? Great. Na ndege ya mathaa macio nĩ ũikaine. Ithuĩ twĩ gũkũ na Ndibũ na Muthoni na ithuĩ tũrakũrũgamĩrĩra igana kwa igana. Nĩ thengio. Tondũ kana kau nĩ ka Ngai kama ti ka Ngai nĩ gaku. Fanya kazi yako. Fanya kazi yako. Lakini tuombe turute wĩra. Tucoke harĩa thabu rĩngĩ. Ũrĩa tũraikara na mwena. Watu waachane na mimi. Atĩ ndũrenda gũikara ũũ. Watu waachane na mimi. Watu waachane na mimi. Na maũndũ mamwe by the way gũkũ nĩ magũkorwo makĩarĩrĩrio nĩ HR. Ta dress code. Of course. Of course. Saimo ikara. We athuri ũcio ũraiga ndĩrathiĩ gũkenia marika maku. Nona rĩu nderũ. Atĩ njoie merũke. Koguo ndiũĩ nĩkĩ ũraikara ũũ. Ndingĩhota gũikara ndorete na Mũthoni. Ndingĩhota. Athikĩrĩria marika mbona unakaa hivi. Wacha nikae. Ndĩrenda kũndora. Singĩhota. No megũcoka makinyĩrie nyina mbũrũ ho. Na mahũraga screenshot. Raiga atĩ tũracetera Mũthoni wa Digital Standards icio igũrũ mũno. Makĩria. They're up there. Makĩgũre mĩgũnda rĩu. Ngai nĩ ekũmateithia. Nĩ mambe moeta gũkũ kĩrĩa. Andũ ũngĩteng'erera handũ haku wendiaga na ũcuri. Nĩ na Dhahabu Land Limited. Exactly. Na nĩ wonderful. Nĩ wonderful. Rĩu ngũragia twĩna Muthoni na Digital na Ndegwa Bure. Ũratũtigĩra kĩ? Twene ya ũkĩũria rĩu. Ũmũtigĩra Ngai. Kũrĩa wagĩthiĩ. Ngai twĩ nake ndũngĩtũtigĩra Ngai. Ũngĩtigĩra mũndũ kĩrĩa nakĩo. Ũmũtigĩra Ngai na thayũ. Rĩu nĩ kũmbũka ũrombũka. Na misi mĩtambo wa mũro. Wakĩmĩmisi na ndwaigua rĩu ũkũmisio ithaa rĩrĩ. Na in fact igwĩcia nĩ setup ĩno ũkũmisi. Nĩ setup. No microphone ĩno nĩ very addictive. Tondũ rĩu ambe menya atĩrĩrĩ Monday mwĩna kamũndũ kangĩ mũkoragwo nako. Getagwo Tivas. One gokĩte mbere ka ndagakonete kena rasta gĩcoka gĩkona kenjete mũrutũ kamũndũ keho we karaihu. Getagwo Gathemba. Ndarone kau. Jumatatũ twĩnako mweri 3. Rĩu goke na mũcene wothe. Gatũhe cai ũrĩa wothe gũtũrĩte. Gũkoretwo. For the longest. Na nĩ kairwo thimũ. Na kanje nĩ kairwo thimũ mweri 25. No. Kũrĩa karĩ Christmas. Karĩ Christmas iko. Kũndũ na kũu indo kangĩiywo thimũ. No nĩko problem. Kũringana atĩ na ũrĩa kahianaga grade ĩrĩa karĩ rĩ. Ũingĩa inyanya rĩ. Rĩu arũme rĩ. Tareke ngwĩre kaũndũ kangenagia mũno ka wanaume.
na ti othe yes ni turi amwe na amwe andu meho na ndirakimenya kana gathukeno wa mwitao gathemba kana hau ni hari andu makoragwo meho makoragwo mefane muno you go out yes you are having fun yes you drink yes nditiguo yes you lose control you igakira no anyita igakira yes mundu toi ri okamwiroka mundu tari wona wa muona muthenya ucio okamwiroka oka oka ikara maito no iregeta kwega goro oka oka ikara oka gaikara kwina nije agethigitha ri ukamwira guikarire haha ukamwira guikarire ahe muthuri murata giti riu mwehagirire matu-ini etagwate urahuispa matu-ini make tondå nä agåikarä ire ciero å gacoka må raia atä rä rä nä ambe å naitwa nani agakåririkania rä ngä agakwä ra atä rä rä nilikwambia naitwa Regina ukamwä ra such a beautiful name Regina kamwä ave Regina ave Regina ave na kuga atä egeithi cia Kiratini ave Regina ave niguo ramwira na mwenake haha na nĩatigwĩtia nyamũ ndungu tiga ũguo ona nĩ ũramũkundia haya ũrĩa ũtekaga gwaku na ũrĩa ũtarĩ weka nĩ ũramũkundia manyita in fact ona mũndũ ũcio rĩ wa mbere ona ti mwĩkanĩri wa mũcere onake tu no mũri tawe ndwe mũri acemanagia na mũri andũ erĩ morĩte mũgatũngana onake no mũri tawe ona ndarĩ na maũndũ ma gũkũiya magũkũgera ngero aca ndarĩ no hatirĩ ũndũ aregete tondũ nĩ aragũikarĩra ciero ndarĩ ũndũ aregete onake tondũ rĩu rĩ kwao na Nairobi no haraihu no anyita aumire gacika gũkũ rĩu wĩhona mwatũngana nake no anyita rĩu kĩndũ itha-inĩ rĩa thaa kenda-inĩ rĩ ũkanjia kũigua gũcũnga nĩguo mwĩraga atĩrĩrĩ babe si twende home nĩ babe atuĩkire babe nĩkĩ ũraigua we atuĩkire babe ati si twende home si twende home all right nake agakwĩra sawa ukamuria uikara. Leo ni home kwake ama ni kwangu? Ukamuria uikara ako. Abira kihunguro. Mwire tu. Naishi kihunguro. Ndio mweko. Mwana akuria kiria mwikuria gwita gwata kuria ngoni mekeire wima face. Wachaki ko. Agwe kihunguro na ukamwira atiri. That's great. That's great. Hiyo ni barabara ya nyumbani. Ranyita na nĩ ũgũthiĩ no hakiri ciaku onthe wĩrĩ igakwĩra ndũreka wega ranyita koguo ũkamwĩra atĩrĩrĩ ndigũkũingĩria na kũu kĩhunguro nake akwĩra atĩrĩrĩ hata sifa ni flat ni flat nimulikie haya ni flat kamwĩra ni sawa ranyita rĩu hĩndĩ mũtikĩ rũgamĩte haha keheri na ndũĩ nĩ mũkĩendanire nĩ ũndũ wa gũkiuganĩra mbaa ĩrĩ mukamumunya nama ukamumunya iu nginya akaganda iromo iu rĩu rĩ ndakũmakĩte gũkũiya ona ndarĩ na bata na gũkũiya kĩromo nĩ kĩgandire akiuma rĩ ũgakĩte marata nginya maniũrũ ũgakĩte kĩrĩa kĩ ũrauga we akiuma rĩ ũgeciria athiĩ atĩa akiuma rĩu no akĩmwĩra rĩu ona nĩ akwaheire nginya namba ndonoya ciake nĩ akwaheire namba wĩna namba ciake amekupea kesho mta hook up we are going to hook up anyita bas akiwachomoka rĩ agachomoka na thimũ yaku ndegwendete gũkũiya Mtakona this is too easy for me. Akaima na thimũ yaku oyo akũheire namba ya wekĩra ũkanjia gwetha mĩrĩ wa werũ amirok agathemba
Areba. Ore kweli wona ya. Ana wewe hizo. Iro. Na nĩ egũkinya agathiĩ na macoi make akĩoya ngainda kakũrĩa haruko mburu na agakinya na tondũ ndaremenya rĩ akaingĩra nyũmba akakoma haya agokĩra nĩ thaa cigana rĩu arokĩra nĩ thaa 5 cia rũcinĩ thimũ ĩrairwo thaa 9 cia ũtukũ akaja gwetha DCI athiaga kũrĩrĩria cokaga caki taruta CCTV acio mana turutithia iro ana atia turari nao ndararirikana akaiga akerwo he murane na gitoro akamura agetha gitowero gitoro akamura ndiragotigire no nari na mairetu kwanja wigwa mairetu magoikareire ciero ora na mairetu maraigaga ni makuma ngaku Jesus kihunguro yeni matirigana makihunguro ona kwa ni maraigira mutingira nyitire ni aku mapenzi ilikuwa imenoga akarutero CCTV niguo na mungicio no ngika atia na konio ega nginya akiuma manyitanite we no ende CCTV tere nginya gwaku kana mundu ngiamione na nirona ngihingurira mutu muingi ucio ngari nirona ka nginya na ndirona ingurira mutumia waku ngari murango mumanite nake munyitete manyita niki gikorwo gikiega no uri gufati ugui undu ucio ndu tumaga mundu rumia ka reset mind agacokia mukwa thutha agacokia mukwa thutha nigetha kahota kwambia kuona maundu ina clear we ambagia kwiruma twaraga akia ngai korodi yo johi nianga ningutiga ona ni atigaga weekend iyo ngutiga johi ajoke ndiga na stories cia hiki andu anja kama thabu bekoreo maratumire nako ndio ni mwikire nginya ka video ena ka video riu kama kiuma na haikarirwo ciero riu ararora uguo ararorokire akehe muniongo na gukumbere akona muhiki ucio agakira akoria atiriri ya ngai tiga ni njohi mundu utangimwenda hakuhĩ nawe utanyuite riu arauga atia riu nikienjagite riu giki ona no muringithania na nyina wa mburu no ndagika icio ũronaga iana atia ukanyita nyamu gathari thimu ukagura ingi iwe ukagura thimu ingi uhoro ucio ugatigana naguo ena thimu ingi but you know it is very serious a group of friends maumete kundu iruga kundu na kuu na nyuki matigithiite mathiko magathi magibangite uria mugibangaga ariku ni amebangaga arume magathi mebangite na tucui na mitungi ya miratina riu gugakinya thaa 9 kurite Thika Road na muingi ucio no nginya atwaro Icipe na muthuri mutwarani aikaraga Thika ni ndona Icipe haria guria gwa tutambi agiuka hatukite gwake agiuka akiharuru muthuri aikaraga ku Thika koguo ni ahituka Thika muingi Icipe gutire kindu na moyanira kuu mathiko it is very serious mundu gukite kata agukite neri niguo andu ni maringithanagia aringithirio mwe wake niguo ucio ahituka gwake Thika aige mugeni uyu wake Icipe eciria riu ri hau na niguo hena andu mareke ndige ni aingira ni mundu no akue gutuika ni thiturae nake niguo ndiramuigire muthuri ucio agicoka ndakirire githurai niki akire ikuhura na ngari matuini arafu ugithia atia no kuhuruka it is very serious na ngano icio nicakinyira mo utiagaga ndaimono haria andu mari kuu mathiko magerire muka arari mission tikenyita araigaga muingi urongite na maina wa Limuru arato hau mutitigire andu no is another soldier down arari okugeria-ini atiriri hayo mukora ahituka Thika au Icipe na reciria ingire kuu na ni akiingira
ona ni chwe na ndia rata kweli na agicungirira ni egucungirira ona ni gutonya handu akoigwa gutahika ngari-ini ri ati agicungira kira mundu umwe wa acio merire muka wake akimwira atia handu wa guthie gitahika na bara ri na Thika Road ni very risky na ni kuraura ri gitahika gugwa gaitu gaka agicunga kuu ndacira gitahikire biu akiigirira Tikwenda akuaki tikwenda akuaki Saimo reke nguteithie ngwira kawa tadeithia let me tell you no I don't judge no atiri I'm just we listen and don't judge yes don't judge listen to this nitetezi wa wanaume nichirigite kuheo karugano vigeu nichirigite kuheo karugano kari very exciting very exciting yes athuri maikaraga ngoigwa othe ikeo akenjo athuri maikaraga mwene yo ri eriri magetirwo kawira ha Mirema na riu ri onao matimite ngoigwa asa maimite na hau mbere Saturday niguo twira twitanagirwo muno makiumite na hau mbere ta Murang'a makigiukana makinya tucoi twao na riu ori ni andu makiuaine yes na aria marametira wira ri ni andu onao moi mekimera umuthi ri story cia bypass irio tutirenda tucemanie Mirema kuu ni kuo riu ikeno ciatigirirwo kuu ni kuo maundu magikoragwo anyita yes na ni meguka kasi matiguka mari eri mafuatanite anyita mari eri mafuatanite na o mundu ena ngari yake koko maimanite thutha matigiukite riu witirwo kawira ni na excitement yeho kaira kawete igore gake reka ndwanja we ni urimenya wohiga ni ugatukora haya wanyita ndiri horo kaira koya Mirema eka mwako kawira gakoragwo keriri kaira gakoragwo keriri kawira gakoragwo riri tuma na Dibul tukunywa marago anyita yes tuma kaundu na kuu ore urari na kuu mathiko yes na to twikoragwo nake yes nena ngari yake nawe ni uri yaku ni turi ahiki moaine anyita ahiki ari yes ajaki na wakariuki magatwitira kawira ga gutunyua rosi ni magetire kawira munyu gai igoro ni kwiriro nireke ndenda guthiritirita metero kawira mauma Murang'a wibite Murang'a moke marutiro kawira mayuka maitukite ngoigwa waya ndiravora Mirema matigokinya Paris kwa Mwangi acio matiakinyire Mirema nona haha toro bambwire ikoragwo ciau hena kirebu kire twanga midnight ho athia one wa jahasari riu kireke nguoni nona haha githimiro haha mathimagira toro ni mamba makoragwo me au na mokite kuboka mokite guka mathiete kawira mathiathie kawira uyu wari mbereri ndikire onire akihinga emergency thutha nake ndamenyire ria kwahingwo emergency akimunya wari mbere magego akorwo na magego ma gwikirwo magego make ma mbere na makienda magego me ma gwikirwo ni amarutaga magemunywo mamunyukiire hau wira ugithira mokite job riu mundu acoka gukuo kauga ni riu ni atia tondu yaria we muthii acio is it worth it aku nio makuania acio ndauga ucio mwe ndakuire batona kuma magego is it worth it kawira kau ni worth it kuringana nawe muno ngeno ni sitani muno ngai yo kaba gutira thi thabari igekinya ni nasara guku nawe
worth it. Okay, give that worth it. Give me 3 reasons. For what? For that job is worth it. You are not a man. I ain't giving reasons to a lady. No. Tondo no ithuĩ tũrakĩmwĩtĩra kawĩra rĩ. Is it worth it? Kũthi kũnyuo. No kaisi anyu itirĩ ruo ĩ. Na njĩta. Nĩ ũrĩ njĩta. Nyambe kwanja njĩre nyina wa mbũrũ. Kawĩra ndeterwo nĩ wa Kĩrumba. Kawĩra ndeterwo nĩ wa Kĩrumba. Ĩno nĩ Jackie Ndeta. Wĩtĩte Jackie. Na wa Kariuki. Joke my MC. Ĩre. Rĩu-rĩ, kawĩra gaka karĩrigie atĩa? O mũndũ arĩthiĩ kaihũna kwao kana no mũrĩbanga? Now. Now. Inyuĩ ta bamĩrĩ ti kawĩra. Kai. Matumia kwĩna mbu. Kwĩraga ũhike ũtegũtinda ũkĩgambagamba gũkũ. Ũguo ndĩraga. Rĩu ndĩrage rĩu nĩ mũthuri wakwa nathire kawĩra agakũinũka. Arĩire kawĩra. Mũthuri ũngana mũthuri ũtarainũka rĩ. O no gũcoka wĩinũke. Ũcio nĩ arĩkĩtie nawe. O koguo nĩ ũgũcoka wĩinũke. Andũ acio mathi kawĩra. Tukiuge acio nĩkĩo ũranjũria tarĩ. Akĩrwo ũranjĩra is worth it. Na githĩ tigũkũhe ndĩrakũhe oro. Thirĩrĩ. Onjĩra is worth it. But it does it necessarily mean that I do it? I don't. Kũthia kũja it is worth it, but I don't do it. But it's worth it. Macoke rĩu makĩinũke. Niĩ nyina mbũra wakwa no kairĩtu. Redeem yourself. I redeem me from what? From what? Reke andũ mathiĩtwo wĩra we. Reke andũ marute wĩra rĩu tũgũkiuga atĩa? Ĩni. Njĩra ici ũiguaga ona gũkĩrĩ nĩ metagwo atĩa tene. Andũ aya makoragwo rĩrĩ tio metagwo CS rĩu. Tiga CS mũnini PS. Minister. Tiga minister. Arĩa makoragwo wabici rĩu. PS. Metagwo ma PS kana metagwo atĩa? Ma PS. Acio. Assistant ministers. Gũkĩrĩ mũndũ woragirwo anake ainũkĩtie kawĩra. Mũndũ mũnene ũguo. Ora kĩrĩgĩtie kawĩra. Athi nako gwake. Ambunge ũrĩa cia makuĩte igana. Na wĩya ũkĩũria whether it is worth it. Mathiĩte kawĩra. Wĩya ũkĩũria kana nĩ worth it. Abotiga mathiĩte kawĩra. Nĩkĩ ũroria. Koguo ũhoro nĩ wonagwo. We ndũĩri wamenyerire tũthuri twa runda na haha kĩrĩa ethagwo atĩa haha kĩrĩa mũthaiga tũriganĩtie na gĩthogoro hau ndũkana gũkũ kĩanda wona maũndũ marĩa watigire Gĩthũrai ego nĩ twathiaga na wa Kabura na Henry wa Werũ ngiraga twarĩ ya ngiri mathaa 6 na ndĩrathira oi wa Kabura Joseph marĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na ndĩrathira ngiuga kuma hĩndĩ ndikarakĩra na kũhĩndĩ thĩna ũrĩa twarĩire kĩanda kĩu atĩ rĩu harũrũke menye maica ũrĩa maikaire atĩrĩrĩ na andũ no mathiĩte na mbere kuona muoyo nĩ ũkũnyua ndawa icio nĩ irabatĩrĩkana nĩũkũmeria gatege nĩ ũkũmeria gatege ũmeria gatege nyamũ nĩ njeti nongeria mbia na mũtore Hey, that is a very nice song. Thank you, Wakirus. I love it. I love it. I know you are counting minutes. Na ndaigua nginya ũkĩũria ndege. Nĩ ngũgũikaria. Some minutes to 5. Don't worry. Oh yes. Ate no ithaa rĩmwe gũgũtigĩra mũjama ũyũ. Ndio no gĩtũtigana mũthoni ithuĩ twĩca. Mũthoni mũthĩ ndĩronekete Mami Jeans. Mũthoni. And Tumbo Cat. Mũthoni nĩ mũndũ wa kisasa. Mwĩrĩ tũthiĩte wega mũno. Nĩũraigua mũthoni akĩhoithia. Kũ? Ha mĩtambo-inĩ. Yeah, I follow her. Thank you. And she's doing a good job. Yeah. Rĩu kwatha rĩu ũguo rĩu ambĩtie wĩngĩra rĩu nĩ biũ. Ndege rĩu nĩ gũthiĩ biũ. No rĩu thĩna nĩ atĩ mahoya no marega gũkinya humbĩte o. Koguo hĩndĩ ĩno ya kĩgoco gĩoka rĩ. Ũkonyo wĩ nja. Kĩgoco gĩoka rĩ. Ekĩra igoti. Paũlũ. Ala t-shirt ya Gima Fest. Paũlũ amwĩre meterere pasta hoithia rĩu. Back to this song. Yeah. It is a very good song. Kagwema. Wĩtagwo Kagwema. Rwaragio ũhoro wa mũndũ ndoĩ. Waruinĩte rĩ? Rwĩmbo rũu nĩ rwa mwaka wa 206. 206. Yes. Wow. 206. Yes. Nĩguo ndarũinĩte.
tutanoka hindi no ya bara miaka iri tu bara true before 28 nikorwagira kuhi etokoro daru ruto ogo gukiro arutetero ko pesa arutetero hebia gukiro kevakia ke ya pisia we mwenye otuko kagite mano ronyamoro ke agotamba rutia tabi Nandike memo makora yumono andu ingi makira kuhurira rwimbo ru ondo ari media hindi yo ndari media na kuria wari hagirwo kiria ndari media aria kantini ni no gukire andu a media maregire kuhurira is it media hindi yo ya gaberere ni kwari na roho muru rugo ni tukite wega muno tutire ndoro yo mahuraga nyimbo iria cia produce twa ni akigia a promise we warutiirwo no Ndi David. Mateo nyimbo. Cia thege. Sembodo yeruteiyo. Lebo taimbite production. Medacia kwa Kamaru. Medaga nyimbo cia production house. Yeah, Kamaru. Tukigia hada production house. Kigia yes. Mama Betty na production house. Wakafu na production house. Promise na production house. Kamaru na production house. Mundu twetaga mwarimu there was a guy who twetaga mwarimu I can't remember the name watu amwitaga mwarimu Asero kwa maito the late wa wito production house kana cionio maiga tutika na we ugeciria uthi urutire ha ndirutire ni mwenye warutire na ki arutire guko waturaga ndari ndiagitwarire studio ni mwene ngetha huri ngetha huri ukireha how much ezintoto wakana umuhuri Toto cassette yokaga around kid 40,000 haya by then yeah and triple your salary then reke tuge na no twanyuaga ndugeciria ati rwimbo ndarutire kunyua no twanyuaga ona kwina thina munene uguo ona kwina thina uguo ahana wow riu ni uguthi kuguru perform dance kundu na kundu of course citrus niki urauga we kaitainite nyimbo ici muno to kuria riu we na inyui hindi umwe kiri andu 206 I was completing high school I was in form 4 ikire 206 tatu huria rumbo rita go dance ya maju honestly that is form 4 when 206 no rehuba puari no wathiaga ukaruina irabu-ini ukayugio of course wow. No but it's a very good song I love it ndi ndaya go dasi ndaginite nginya kiruguya ukaina ukarihia dasi mbeca cigana ngarihia dasi na nganegerwo bia mbeca cigana dasi ndio tutiarihagia mbeca nyingi turihagia 30 haya ina ukena kiria that was a lot of money na ukena huri na indo ukuite koguo kuinukia ta 5,000 reke tuge twacinywa ciothe nduga tigiruka irukaga wathete koroire nginya kirogoya ndio ile sasa ni kiororia tek no tororo uinite people knows I have so they have you have another one 3 albums put another one over there 3 albums atiriri ino tijorwe ya kothi ai acha reke tukinyero dance ya maju ni rwaku nginya ru ona ru ni rwakwa katabe tuhutirie rungi rumwe na ruo mburu tekera hau si ucheki vunja mifupa kama bado miaka iko Dibol mwenyewe I tell you the king and I'm telling you Figidro akona ile power ya ile mjengo akona power ya project na ameachilia the guy hana mateso ameachilia project kule kwa Nenda I'm telling you he's training at number 1 wait have you measured whether it is a boy or girl give us information give us give us information tell us who is coming to the world after too much pressure from the likes of BBT the guy is down exactly the king is naked nona mumunye rio chora mumunya mwando cio nirone kona ino ramunyoteire it is there in the public domain congratulations thank you so much
We did not know our son has the powers. Can mumunya until the lips ganda. Ilo ya ndo bara mumunyo makaganda iyo mumunya igatuka. Aya Yes. Baba who? Ni Baba Modo. Baba Modo. That's great. Baba Toto. Yet to be confirmed the gender. Kwena gender reveal. Of course, mukahora mero thigo ko iguru chuchu. Kuna gender reveal. Of course, no meya riu tukiri wira badu. Kama kono kana ona ndio gwenda kona ri. Nika kirite rento. Ngathi mwe mabati inde. Ngathi yangu ko. Mwe mabati inde. Nimuko gere ne yako huha ndogo iguru. Gukurigana ndu no meru andu mekaga kurigana idea iri mwe nayo. No tukona kindu kiki different. So we tukuriga kindu maybe iguru. No tukana idea. Oh my God. Oh, kwa ni ukona gender reveal. Of course, yes. Okay. That's great. Tiweka communicate kumerivirira haha. Tuli andu oru by the makora na gukugwo kianda. Ma andu agita na makoro na andu. To amaregacio. Wow, congrats. No nie. Gwire ndina ngatho nyingi. Thank you. Ni ngatho nyingi. Thank you. Rika riakwa ndionete makiruta mawira ma muthemba ucio. Thank you. No riwe tondu ukirenda guku thutha ri unatuwakilisha vilivyo. Kutuwakilisha vilivyo. Anawakilisha my boy child. Yes. Wow, that's so how's the feeling? I'm feeling good. Wow. Yes, we thank God for this one. Yeah. Ucio no wenda muonete nake mwe abroad. Twari Dubai. Aromethi guthimare ukara makira ciuria. Ine wega kuri ugatheria wega. No we ucio. No we. Zeretie. Riu icio ni ciraniro iria cia Dubai. That come live. So now either ndio cia Dubai babes. No, andu twari tumite uthoni handu andu magikunda ngaigira no amenya uthoni kaingina kaingurithia ni mundu na muka. And then no akimenya andu makiri metha-ini imwe ni maragia. My friend ri ngigwa muka mwira atirira ni muka. Mecia na icio inya ngigwa mwira atiriri aitha ko giririkane ngimuria atiriri ngigwa mwitha wangu ya muria atiriri niki ndirarikana ki na ni wega ona mansai mwaigwe haya ona ndeto ici enda gutwara kameme-ini atware ni atware because it is the truth na uci ana nicio ni inya ngugi tugitarwo tutu heo no muturi twaciarira Dubai no anjiri twaciarira ciana Dubai. Ese akora muzie. Ese akora. Ese pumbani. La divitari ya kuguzia kawaida. Akamuigia mwirite mwana mbere. Dubai. Aciarira Dubai. Akora sentibiriji tikia. Akora sentibiriji. So maybe congratulations. Thank you so much. Especially uko watu wi mundu rakiro kona ukakuona mihinga kuria mbere andu ingi matiraciara tondu wa mihingira mbere githomo gikiro kiri kwanja gia CBC ni mararega muno koguo andu ni marenda utaratibu mibango ndu gacoka igwo mundu arenda kwamba kugura migunda ake na mwanake uyu ni hangaga muno ni muhangi utuko ni muhangi ona tari uri agakirikira bua hura na ona jikaraga Luna Park ni thita kwa Luna Lounge ni Luna Lounge kwa murata wakwa riu ni ndimwiraga ni no ihinda njagite ria guka gu support tondu riu ni hau na ingikuruma ri na ukururu home no ni hokaga rataku majambagia muno maragio wega wakwa ori maragia wega waku thank you na makinjira mekuri ntawi ku they represent me so na ndi njue ni acio roga te maina maikiti guoko muko na gukugua wahuraga ri uptown kirirugo bypass ni maina manyitete ngoro bypass manyitete ngoro tondu ari mundu arakira akaririkana mathina make na ndu rwimbo rwa Kariuki rurahuru arekia riu akanyita igoti kia maguru. Oh my goodness. It's a good thing. Congratulations. Thank you so much. Ona no atuthakira nyimbo njega iratuma bebeti aririkane his 10 years
atanacemania na Wangwana na andå aya ona Kenyita nä akwä congratulations Dibu ona kä rä u baby number 2 Kenyita mathonaga rä å rä cio kä mwonagwo kä ambu Kenyita wa mace witå magari monagwo kä ambu kinya kä uria atä rä rä kayariganä irwo nä gatå ndå twara twä rä kå rä a twaumire ena Kenyita na ithe wa mace å cio nä å rega na congratulations athororia ora mathari wa matha athiĩte wega mũno Kenyita witũ no ndaranjarĩria tũtiaranagĩria niĩ nake rĩu ona nĩ tũtiraranĩria na Kenyita mwaka ũyũ Kenyita ĩkĩte ũguo angĩkũhenia nĩ kũroraga ona nĩ nĩenirie aingĩraga marima agatigaga kũhenia rĩu marima no nginya ndananjĩra happy new year rĩu aretua atĩ rĩu akwarĩria haha kana atĩ nĩgetha nduĩke emotional arokĩra rĩu he Dibu mwana wa Dibu arokĩra kũ nake hau rĩ koguo anyway happy new year Kenyita atĩ wajena rĩu video ngũkuonagia page-inĩ ya DJ Dibu ndingĩhota gwĩka maũndũ macio rĩu we nĩũhĩtũkĩte hau eno nĩ ndiekĩirwo nginya Pepe Shower aĩkorwo nĩ Jackie Marabanga rĩ na Kariuki na Muco Wating'ang'a rĩ na Mary Mũngai wa Ngiri no thaa ici no ũcokere nduthiĩte mũno njĩke video harĩ ha Dibu no amĩona ndamĩona wega mũno magauni ũguo hũrĩtwo na magauni mĩthemba na purple brown ndaya mũtumia akĩgacoke kaha kũ chocolate chocolate ĩrahenia taki mũthuri akamĩmumunya mũthuri nake no amĩona na inamĩra akahutia hau tondũ nĩho mwaka ũrĩ mwaka wĩ hau project is there the project is inside there nĩ gotha ĩrocio no ũrutirwo nĩ Dibu na Stacy tamaga no ũhote you just need to believe in yourself. mindset wikire ke gauni keu au ndirakimenya riu thina ku congratulations akoro mwaka mugima he mundu murathi rukire nake you have nothing to show ahuri 365 days muthoni oi Ngai wakwa ketombe torere wa Dibu ni wa team Canjamũko ũcio nĩ witũ atikire na thina na rĩa kĩgĩa na gender reveal tũgakena twamenya kĩrĩa kĩroka ũhoro nĩ wagĩrire ũyũ nĩguo na Dibu let me tell you yes atumia mendaga kũharakicwo kekũrĩ ũhoro mendaga kũharakicwo kũhĩkwo ũkũhĩke anyita kwĩigĩrĩra ndũgatinde nginya mĩeri 6 aigĩrĩre mwaka ũngĩ ucio nĩ katani gũkorwo na wĩra ũcio ndonake gata aguoya kwao mĩaka no mĩthongangu o mũirĩtu nĩ mũnini atoroka hora akiuga atĩrĩrĩ nĩguo Dibu rĩu wĩna mayũ na hinya nona wengenyi ũcio ũkĩwonaga hau ũguo ũkaga wega mũno wengenyi ũcio hau matiganĩte na mĩaka ĩrĩ ĩrĩ nice tũkamaringe ta kwa ndugu yetu maringagwo ta stairs kata maitũ nake kwa ndugu yetu rĩ gũkorwo na ka problem tũrona he hĩndĩ marerĩtwo kũrĩa mandĩkĩtwo ĩhĩ tigĩgĩthiĩ matanĩtio mwaka nginya insurance ĩrarehe thĩna o mwaka insurance after every 2 years ngaigĩrĩra ũkĩũguo na ũkĩũhĩtũkĩte ũthiĩte gũthiĩ matingĩtũrema ona mangĩkũrema atĩ kaka yetu nĩ stairs no igo kore ũndũ we mũcogeri wa ngũĩ ũtigwo nĩ ndege ũgĩthekithia gũkũ haha iboro rĩu rĩu ĩkinya 11 tondũ ũgĩthekithia gũtigwo nĩ ndege Ono wendete igeroke mbere nĩ Buru niĩ ngũheaga ũhoro wenda nyina akana kau ahorere musibi ũtamũrũkia akengei na kamwe rĩ
Era kamwene ukugia muno. Era kama gukugia muno. Ndikoguo. Yes. Wirutanirie. Niguo. Na we ukirio na hinya na ngiko hihi nyititwo ni maundu macio manyitana ke no ukaunyone. Nigukuona ingi. Na mandiraigua ati ni marakoma gukakia. Karigua ati hatia. Anake. Aya. Mutumia akiga Ngai uyu wekuona wiki igiri agikomaga. Aragakorwo bize ta Kenyita. Kenyita ndiri Kiambu Road. Icera ria Murigo na Itumbi. Matura Murigo Itumbi Maina ari Muru magicambania andu aria maraura thirikari. Jackie Kijozi ni akugeithia. Katuma tutigane na mwanake. Asante sana.